TSC ni yanirire mweke wa wabici ya murugamiriri munene kurumirira kuinikirira kwa ihinda ria utungata wa Nancy Macharia uria riu utungatite ta mwandiki munene wa kamiti ino kwa ihinda ria miaka 10. Ihinda-ini o riu kamiti ino no yanirire mieke ingi 2014 niguo kuihuria mathenya ma arutani aria matigite wira ni undu wa itumi ngurani ari hamwe na gikuo gukinya kwa ihinda ria kuhuruka wira hamwe na mangĩ. Thutha wa gutungata ta murugamiriri munene wa kamiti ya kwandika wira arutani TSC, itena ria Nancy Macharia riu niriinikiriire agitanyo kuhuruka wira ihinda-ini ria mieri 2 yukite. Kuinikirira kwa itena riake ona kuhana uguo ni mweke wa utongoria mweru kuria kamiti ino yaniririthitie mweke uyu niguo gucaria no ukayukia ithenya riria rigutigwo ni Macharia. Ihinda-ini ria miaka 10 ya utongoria wake, kamiti ino ikoretwo na miambato na mikuruko mahinda kwa mahinda. Macharia kiorotwo ni mwerekera wake ukoni tabarira ngurani iria cirahutia arutani. I don't know how much. Hamwe na giturwa kia murugamiriri munene, kamiti ino oho ni yaniririthitie mieke ingi 2014 iria rutitwo niguo kuihuria ithenya ria arutani aria matigite wira ni undu wa itumi ngurani ari hamwe na gikuo gukinya kwa ihinda ria kuhuruka kana retire hamwe na mangĩ. Thing is budget, and that the JSS school teachers actually are grossly understaffed. Kuringana na TSC, mieke 1,309 igukorwo ikiihurio ni arutani a thukuru cia muthingi, mieke 32 arutani a thukuru cia JSS na mieke 673 kuri arutani a secondary. JSS go through. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Wadiro. Na riu wagi wa kigina kiiganu kiria githukagirwo ministry ya ugima wa mwiri ni kimwe kia itumi iria igwetetwo gucungiriria gutharara kwa motungata ma uciari. Thuthuria wa gikundi kia kuririra ihoto cia muingi KHRC ukionania uruti wa nda gutari na utaramu wa arigitani wambatirite kumana na wagi wa motungata thibitari-ini cia muingi oro ndumwe na wagi wa mathomo makinyaniru. Na kuringana na gikundi giki, thirikari ni ibataire kuongerera kigina niguo guthinga mwanya uria waumanire na bururi wa Amerika wa kweheria kigina kiria kiahuthikaga kugura ndawa cia gubanga uciari. Wambui wa Njuguna na riboti makiria. Ministry ya ugima wa mwiri ndithukirwo kigina kiiganu gia guthaitira motungata ma uciari, undu uyu ukirikana gukorwo gicungiriria kwaga gukinyanira kwa motungata na njira igwete. Kuringana na gikundi gia kuruirira ihoto cia muingi KHRC ni ati no kuri na mwanya munene uria umanite na gukorwo bururi wa Amerika ni warugamirie kigina kiria giateithagiriria gukinyaniria uguri wa ndawa iria ni hamwe na cia gubanga uciari. Gikundi giki gikiuga bururi wa Kenya ni ubataire kuongerera kigina makiria. These systemic gaps have contributed to rising cases of teenage pregnancy, increased school dropouts among girls, and life-threatening maternal complication resulting from unsafe abortions. Riboti makiria yonanitie ati kuri na airitu na atumia mohaga nda kumana na kunyitwo kia hinya, na riria mekinyia thibitari makaimwo motungata, undu uria ucokaga gucungiriria matabanie uruti wa nda na njira itakinyaniire mategukuruhania ataramu a urigiti. Despite constitutional protections under Article 26(4), which permits abortion when a trained health professional deems it necessary for the health or life of the woman, many survivors of rape and defilement are forced into unsafe abortion due to stigma,
fear of prosecution and lack of clear legal guidance. Gikundi giki ona kuri uguo ni mahoete thirikari gutabania mubango wa uria muingi ukwamukira mathomo megemaine na wohi wa nda, amu namba nene ya aria mohaga nda cia tene ni maremagwo gwitiria rumena na kinyururi kiria matungagio na muthia magacungiririo kuruta nda icio. There must be a scale up of youth friendly and adolescent specific sexual reproductive health services, including emergency contraception, safe abortion where legally permitted, and psychosocial support. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Na riu thirikari ya kaunti ya Kiambu ni uretie arigitani gwitikira maranirie thutha wao kuruta notithi ya thikũ 21 ya kugoma kumana na gucerithirio kwa mishara yao. Minista wa ugima wa mwiri thirikari-ini ya Kiambu Ndagĩtarĩ Elias Maina no wikitie ihoya riri akiuga ni mareka uria wothe mangihota gutangikira mateta mao, mamwe mamo alikwaga arigitani a kuigana. Thutha wa kuonereria ni kugoma ihinda-ini ria thikũ 21, riu thirikari ya Kiambu ni hoete arigitani gwitikira kunanira njung'wa nayo niguo methe kihonia kia mathina maria makoretwo namo. Minista wa ugima wa mwiri Kiambu Ndagĩtarĩ Elias Maina ugite thirikari nene kwa kurekereria mbeca kuri thirikari cia matura ihinda-ini riria riagiriire nikuo gucungiriirie gucerithirio kwa mishara ya arigitani, riu akimahoya kuiga uheani wa motungata kuri arwaru mbere ya mugomo. Koguo thirikari nene ya cerero ni gutuma mbeca icio kana kurekereria mbeca icio ni rio na ithui ringi tungiremwo kana ringi tuceragiro ni kuhota kuriha andu a wira. No ucio ti undu hanikaga maita maingi, uhanikite o maita meri tu, na nginyagia muthenya wa umuthi murutu wothe wira wa county o hamwe na madagitari ni arihe mbeca ciao cia mishara. Ndagĩtarĩ Maina eranĩire thirikari ya Kiambu nĩ hotorete kũrũmbũiya na kũhingia mendekithia ma arigitani, akiuga kanjũ ya magavana nĩ yambĩkĩte mĩario na thirikari nene nĩguo kũnina ndũgamano ĩrĩa ĩhoya mbeca. Thĩinĩ wa rũhonge rwa health rwĩ rwiki nĩ etĩkĩririe aruti a wĩra angĩ na angĩ 770 nĩ maheirwo promotion, na ũyũ nĩ ũndũ ũgũthiĩ na mbere na nĩ ũrathiĩ na mbere atĩ o mũndũ arĩkia kũhingia kahinda karĩa agĩrĩirwo kũruta wĩra nĩ arahota gũtwarwo gakĩro kau kangĩ. Rĩanĩrĩra rĩa arigitani kũiga mĩro thĩ gũtigĩte arũaru aingĩ na kĩmako, Ndagĩtarĩ Maina akiuga mĩario nĩ ĩrathiĩ na mbere kũnina ndũgamano ĩno. Mĩario yake ĩgĩũka thutha wa kĩama kĩa arigitani gĩa KMPDO rũhonge-inĩ rwa Kiambu kwĩhĩta gũthararia motungata ma ũrigitani mathibitarĩ-inĩ mothe ma mũingĩ. Nĩ tũkuongerera mandagĩtarĩ arĩa matiganĩte, mandagĩtarĩ arĩa twĩtaga specialist, tuongerere general practitioners, tuongerere clinical officers, tuongerere mandagĩtarĩ arĩa marutaga wĩra thĩinĩ wa pharmacy, arĩa mathimaga andũ thĩinĩ wa laboratory, na mandagĩtarĩ a mĩthemba yothe arĩa marabatarania thĩinĩ wa mathibitarĩ maitũ. Maya magĩthiaga na mbere gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi augĩte thirikari yake ndĩrĩ na mathiirĩ mothe ma mĩcara ya aruti a wĩra ayo, na handũ-inĩ hake Wamatangi augĩte SHA nĩyo ĩrĩ na thiirĩ wa kaunti wa mũigana wa ciringi mirioni 600. Kuma taũni-inĩ ya Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Gatha muno makiria Matthew Ndung'u ni undu wa riboti iyo. Ni wega muno makiria bo rathie na mbere gwikarania hamwe na ithuĩ, no tukuhomuka oro ringi, no twina riboti makiria wona twacokereria.